kuona ni marahota gutafania kampeni cia ona Odinga atari kuo aritie ari kaunti-ini ya Nyeri kuria auma na muriugo akihurira ngwataniro eno defe na kwendia kiama gia PNU. Martin Munene ni aratararia kuma Nyeri. Akiaria thutha wa igongona ria kanitha wa Karatina Victor's Chapel, gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi augite ati gũtabania mĩcemanio ya kũhoera mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kura ona atari ho ni undu ũhotithĩtie kwambatĩria ngumo yake gĩtaro-inĩ gĩkĩ na bũrũri-inĩ wothe. Ira turari Kirinyaga, aria angĩ marĩ Kiambu, aria angĩ marĩ Northeastern. Koguo ona aria turashindana nao ona ni urona ni maraigwa makirio ni nda hanini tondu o matire na capacity ya gwika uguo tureka. Oho Mũrĩithi augite ati ciama iria iranyitanira rungu rwa Azimio la Umoja ni igakorwo na mitaratara mĩrũmu ya gutigirira cigatabania ithurano cia wamũrani hamwe kuria gwabatarania. We are committed na twina ugi no hoti wa gutigirira nominations ni ciarithisha andu aria mara participate. Nderitu Mũrĩithi aumagaitio ni Peter Munyiri uria urarugama giturwa kia gavana kaunti-ini ya Nyeri na kiama kiu, na augite ati wona ayukia giturwa kiu ni agacokia thi marihi ma igoti maria marehagio ahuri biacara Nyeri. Hiyo mambo ya license itachuka kutoka hiyo 4700 irudi pale 2000 ilikuwa. Sio ni sawa. Sio ni sawa. Mugithi wa atongoria acio ucerete matura ma mathira mukuru-ini uthaya hamwe na Nyeri tauni. Jubilee, ODM, PNU, DAPK na nikio ciama icio ciothe ciũnganĩte cikauga Azimio la Umoja ya Wakenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri njĩtagwo Martin. Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Munene riboti yo kugena kwa ituri ya Kĩeha nĩrĩgũmĩire itũra rĩoĩkaine ta Endui gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kitui thutha wa mũthigari na kahĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 gũkuĩra ndemu-inĩ ya Mwingi. Kũratuĩka Daniel Kasina arakuire akigeria kuhonokia kamwana kau koĩkaine ta Daudi Mwandima ndemu-inĩ ĩyo thutha wa gũthererio magĩtubĩra hamwe na arata ake. Jenga wa Wambui ni aratararia ndeto ĩno. Ndemu-inĩ ĩno ya Mwingi itũra rĩa Endui kaunti ya Kitui niho Daudi Mwandima kahĩ ka mĩaka 15 mararokete gwĩthambĩra ũtũũro ũkoretwo wĩ mũtugo wa ciana itũra-inĩ rĩrĩ. No gwakinya mathaa-inĩ ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ niho kũrerĩkana Mwandima aragucirio nĩ maĩ na arambĩrĩria gũthiĩ harĩa ndemu ĩno ĩrikĩire, na thutha wa mageria ma arata ake kũmũhonokia makĩringaga ihiga niho marambĩrĩirie kuga mbu magĩtagia ũteithio. Umwe wa arĩa maretĩkire mbu ĩno marĩa mbere ararĩ Daniel Kasima, mũthigari wa ũkũrũ wa mĩaka 40. Na mnapo hiyo saa 9 alikopata habari ya kwamba kijana ameingia kwa maji, kwa ile hali ya kutaka kuokoa marehemu, naye bahati mbaya naye akateleza akaingia kwa maji. Kuna na challenge kubwa manake the dam is very deep. Tumekuwa na challenge kidogo lakini tumefaulu kupata ile mieli yote. Aikari maugite ati andũ a mbere gũkuĩra maĩ-inĩ maya na maroria thirikari yake rũgiri rwa kũgirĩrĩria andũ kũingĩra gamu kaingĩ ciana nicio cirekora gĩterenge-inĩ ta gĩkĩ. Pia kuna damu nyingine sisho ya hii inaitwa Endui iko pale ya primary. Juzi tarehe 2 mwezi huu wa pili niliitwa ghafla hapo, nikakimbia nikakuta mtoto ametokomea hapo ndani. Kwa bahati nzuri au ya Mungu hakunywa maji, nikamtoa. Hapa kumekuwa na hata punda zinaingia zinakufa. Sasa za hii imeanza hata kuua watu. Tumekuwa tukitoa watu karibu 20-30 kwa kila mwaka katika damu, wanapoteza uhai. Ningetaka kuhimiza wakati wa katika Nyanya ya kwamba wachukue tahadhari kubwa sana, na wakati watakapochota maji ama kuchotelea maji wawe waangalifu. Ripoti ya Inooro TV jitakuwa Jenga Wambui.
kuma mwanashi wa Kitutu gutwara kaunti-ini ya Murang'a kuria senator wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata atongoretie ateti matiganite matora-ini ngurani mwena wa Gaturi Kiharu kwendia kiama kia UDA na oho kwikira kambini cia gituro kia gavana kiria ararugama na toria Victor Kinothia aratariria hindi ya kambini ici ateti ni moretie kunira tunio twao ithege. Seneta Irungu Kang'ata atongoretie ateti angĩ kwendia kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ ta Gakũyũ, Gakũrwe, Kĩambugi, Mũgeka na Kaweru wadi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Kambĩini ici irongoreirio kwendia kĩama kĩa UDA hamwe na kũhũrĩra ndebe Kang'ata ũrĩa ũrarũgama gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama gĩkĩ. Atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto maroria runao kũmũhe gĩtĩo na gwĩka kambĩini cia thayũ matekwaria mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ kana ĩthararie thayũ wa mũingĩ. Uhuru aheo gĩtĩo na akĩheo gĩtĩo Deputy President no ewe gĩtĩ-inĩ na akĩheo gĩtĩo nĩ twanyitana ndĩrimo mbunge ngĩmũthaitha athondeke bara ya mahũa-inĩ gũikũrũka nginya kĩgeto-inĩ agĩthondeka. Koguo rĩ ndĩcua twamũthura ona bara ici igĩrĩ tũrenda cithondekwo nĩ igathondekwo. Tũgĩe nayo bũrũri-inĩ mĩario ĩmwe ya gũcogera ngũĩ ta Gĩkũyũ nĩ twamĩkũmithia. Ile ti wano itũ. Hĩndĩ ĩyo andũ ethĩ nĩ morĩtio matikahũthĩrwo nĩ ateti na njĩra ya gũthũkia mĩcemanio ya andũ, amwe makĩũrio kũrũgama iturwa itiganĩte nao atumia makĩũrio kũnyitĩrĩra atumia aru nao arĩa marũgamĩte iturwa ngũrani. Nĩkĩoregoria mbeũ njĩthĩ na anake aitũ matigetĩkĩre gũtũmĩrwo kahinda gaka ka ithurano. Atumia aingĩ nĩ mokire meyũkĩrĩrie tũrũgame itĩ ici kana no tũhote na ithuĩ atumia enyewe tũsapoti atumia enzetu. Kang'ata augĩte no egũthiĩ na mbere na gwĩka kambĩini cia gwetha gĩturwa kĩa gavana, akiuge na ũma atĩ mũingĩ wa Murang'a nĩ ũkamũthura ta gavana wa kerĩ wa Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Kũgera kuo mwaka ũmwe thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka gĩtangĩko kĩa arume itũra-inĩ rĩa Kariari gĩkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Manyata thĩinĩ wa kaunti ya Embu, arĩa mahoragwo nĩ atumia ao rĩu arume gũkũ no gũkũngũĩra marakũngũĩra tondũ mathĩna maya ma arume kũhorwo nĩ atumia ao nĩ maikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Na tũrĩa mwandĩkĩtwo mohoro kuma mwena ũcio Peter Mongai aratarĩria athuri aya maugĩte nĩguo kũhukia kaima na mbara cia kĩmũciĩ no nginya athuri metĩkĩre gũikaraga makĩitũrũraga mahinda kwa mahinda nĩgetha thĩna wao menyeke handũ ha gũikara naguo. Nĩ kanitharĩ ũyũ wa TCCM itũra rĩrĩa Kĩriarĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Manyata kũrĩa athuri aya macemanĩtie gũkũngũĩra mwaka ũmwe thutha wa kwambĩrĩria gĩkundi kĩa Inua Wazee. Athuri aya mambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ thutha wa gũkora magĩcemana na mathĩna mĩciĩ yao kũrĩa wana amwe ao matũngagwa mbara ya mwĩrĩ nĩ atumia ao na kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩkĩ makoretwo magĩcaria kĩvonekia mathĩna mau. Mĩciĩ ya anake etu na atumia amwe etu nĩ ĩrũgamĩte, koguo ũndũ ũcio ũgatũkenia na tũkona nĩ twagĩrĩirwo gũcerekea tukivoyaga Ngai athiĩ na mbere kũmengereria thayũ ũcio. Kuma rĩrĩa twanyitanire nĩ tũrona kinya bau tũrũgamĩte ũguo rĩu nĩ kũragĩa na ũgarũrũku wana matũra-inĩ nĩ kũragĩa na ũndũ ũkuonekana wĩ mwagĩrĩru. Mbere ya athuri aya kuga mbu mĩciĩ mĩingĩ nĩ yavaraganĩte no ava gũgakorwo na wongerereku wa ciĩko cia andũ ethĩ arĩa marĩ ithikori kwĩruta mĩoyo. Atumia nĩo matigĩtwe, athuri gũtirĩ. Uregua ucio ni mutumia wa ndigwa, ucio ni mutumia wa ndigwa na tutiregua kaingĩ ũhoro wa athuri ya ndigwa nĩ ũndũ athuri nĩo marathie mũno nĩ ũndũ wa stress iria maravewa thĩinĩ wa mĩciĩ. Tutiagĩte anake at least andũ mangĩkakorwo nĩo makũrũgamĩra bũrũri ũyũ wetu 25 makuĩte gwĩcuria kunyua ndawa kunyua maguta magwĩtũma mbureki rĩu nĩ matuĩkire wana rĩu maraneka mũtindo kara kabũthũ nĩ maguta mbureki ndũranyua wanekwa tekanatia no akumana. Thutha wa athuri aya kũrũnga mĩciĩ yao rĩu marongoreria kwagĩria mĩtũrĩre ya andũ ethĩ arĩa marĩ ithikori amu engĩ ao nĩ metonyetio ũhũthĩrĩre wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njovi ũtarĩ na gĩthimi. Kĩrĩa kĩngĩũthiria nĩ thirikari ĩmenye indo
icio timbaro na igwatane na ene matura na makanitha. Wauguo thirikari nĩ ũretwo kwambĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria ikundi cia athuri na kĩgĩna nĩguo nao mahote kwĩtiria mathĩna marĩa mamagũmagĩra. Mũndũ ta chief, assistant chief, na andũ wengi metagwa ndwe masafueria. You see? Maero ayari achino magiro kumenya mũciĩ kũbana atĩa na nĩguo igwire nĩ kwagonde kwa ngurubu igwĩtwa nyumba 10 I don't know why kana nĩ kũmatese wĩra wacio nĩ ndũ. Thirikari nĩ ngenda ĩtonyerere ndeto ĩno ya athuri mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa mũbango ũrĩa mathondekete maronekana matete athuri baraca mũno makanyitĩrĩra yuthi na makanyitĩrĩra atumia. Koguo nĩ tũngĩvoya arĩa othe makathie mbunge mavĩtũkie wĩ mũcwanda atĩ no nginyagia mũthuri akorwo na kĩgĩna gĩake nĩgetha ndagacukumagwe nĩ mũtumia wake na ciana kavinda karĩa aga kĩndũ agĩcege kĩndũ kĩa gwĩtĩĩra. Pandore va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Betogwa Peter Mungai. Kũgana kwa gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana gĩa barabara cia mau thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kĩrĩkĩte. Barabara ici irĩ ikũnyitithania icigo cia ũmbunge cia Kiambu na Lari na nginya Gĩthũngũri nĩ cianjĩrĩirie kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa marakũngũĩra kũhũthĩrio mĩhang'o ya ũkuui ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Waki wa barabara ya mau ũrĩa nĩ wa kilomita 237 ikereka-inĩ rĩa kaunti ya Kiambu na ũranyitithania icigo cia ũmbunge cia Limuru, Lari na Gĩthũngũri ũgĩthiaga na mbere. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana nĩ kĩrĩkĩte na mũingĩ nĩ wambĩrĩirie gũkũngũĩra ũguni ũrĩa ũkĩte na tabarĩra ĩno. Watu wengi wanaweza kusafiri sasa, nauli zitakuwa chini za magari kwa vile magari yamekuwa mkipitia barabara nzuri, kwa hivyo bei yao lazima sasa ikatelemuka. Sisi ukipatiwa barabara mzuri, maji na hospitali, hakuna kitu kingine tunataka kutoka kwa serikali kama wakazi wa Mount Kenya. Lakini tunasema wale serikali ile itakuja iendelee kuweka hiyo mikakati ndio hiyo maendeleo tuweze kuipata. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago wa Rĩndia na Mũrunawe wa Lari Jona Mbũrũ magĩthiũrũrũka gũthũrima waki ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra, maugĩte yarĩka ĩkũhingũra hanene ũthii wa na mbere na ĩhũthie mĩthiĩre gatagatĩ ga kaunti iria barabara ĩno ĩratuĩkania. Our people will be able to do their milk, our people will be able to do their agriculture, and they will be able to take their goods to the market real time. The cost of farming will go down because when you see this Mau road within my area that has had never tarmac ever, today we are having 100 kilometers of tarmac. Gwakwo gwa barabara ĩno gũtanyĩtwo kũrĩka mweri wa kana mwaka tũrorete, no kũrĩa kũrĩkĩte gwakwo nĩ kwambĩrĩirie kũhũthĩrwo. So we appreciate, we are saying kudos to the government, and we are saying let us push this project so that it is not affected by politics of the day, so that by the time you are getting to August and December, this road, Mau road, will be complete, including its spur roads. Before they vote any leader, and in particular those who have been in leadership for the past 5 years, they should look on the track record of every leader. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.